Taoni ya Thika nĩ ĩmwe ya taoni iria ikũrĩte na gĩkĩro na kũgucĩrĩria makiri ma aikari, na ũrĩa namba ĩno ĩrongerereka noguo kũratumũka mĩeke mĩerũ ya gwetha mĩaramano, na ihinda rĩrĩ tũgĩcirĩria ciĩgiĩ mũtwarithia wa bodaboda ya nduthi na bodaboda ya mĩithikiri. Kwa ihinda rĩrĩ ũkui wa nduthi nĩguo wĩtĩkĩrĩkĩte mũno makĩria kũrĩ athii kumana na ũhũthũ wacio gũtuĩkania na kũrĩra mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũteagĩra aingĩ mahinda. Ĩndĩ taũni-inĩ ya Thika ũhũthũ wa mĩthiĩre nĩ wagĩrĩtio makĩria nĩ ũkui wa mĩithikiri ĩrĩa athii metaga bodaboda, ũkui wacio ũkĩnyihia mĩeke ya ithũkũma kũrĩ nduthi ici ingĩ, no marauga ti ũhoro. Maithikiri ĩno ũrona haha nĩyo marĩaga na nĩyo manyuaga, na niĩ ndingĩaga kwĩrahĩra maithikiri tondũ nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Tondũ na mũndũ angĩũka na maũndũ manene ndingĩmona, nyonaga maithikiri, na nĩyo ĩtũmaga njĩtwo baba gwakwa mũciĩ, nĩyo ĩtũmaga njĩtwo mũthuri. Tondũ na ingĩinũka itarĩ nayo nĩ ngũrio kĩndũ kĩa mbere, baba umeacha gari yako wapi? Matinjũragia maithikiri, baba umeacha gari wapi? Koguo ithuĩ tũtirũaga na andũ a baiki na nĩtũmanyitaga mũkono mũno tondũ wĩra wa baiki nĩ wa baiki, wĩra wa nduthi nĩ wa nduthi. Andũ a baiki nĩ makuaga mĩrigo mũno na nĩtũmetĩkĩrĩtie ũguo, na tũtitumbũrana wĩra-inĩ, nĩ tũrutithanagia wĩra wega tondũ tũgraduatĩte kuma he bike tũgoka he nduthi. Ngũrani nene ya indo ici igĩrĩ nĩ atĩ ĩmwe ĩhũthagĩra hinya wa macini gũthiĩ na ĩngĩ ĩhũthagĩra hinya wa mwĩrĩ, ĩndĩ ũtungata no ũmwe. Hĩndĩ ya korona mũthuri nĩ twahũta, ũraimĩra kuma nyũmba woka haha ũrakua ciringi 40 na wĩna bamĩrĩ, ndũkageria kũhũrithania mathabu, ona kĩndũ twĩnakĩo kĩingĩ nĩ mathirĩ tũtirĩ tũrarĩha wega. Mbere biũ nĩ gũkũ baiki citiraikaraga, no rĩu nona tarĩu okorwo nĩ wanasiasa matirĩ shughuli na andũ a baiki ũguo, no rĩu nona mũndũ wa baiki ndonekaga mũno tondũ no mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ. Na tondũ Mũgĩkũyũ augire itininanagĩra nyeki, thayũ ũrĩa ũtũraga gatagatĩ-inĩ ka njeci ya nduthi na mĩithikiri nĩguo wagĩrĩtie rĩera rĩa ũruti wa wĩra na gũtũma athii aingĩ morĩre ũkui wa matatũ na kũiyũkia mĩithikiri na nduthi. Na customer no cagũra kĩrĩa arenda kĩmũkue, na ningĩ kũringana na speed ya ihenya rĩa mũthie narĩo rĩrĩa tũhũthagĩra. Okay, he customer ũngĩ ũkarenda kũhĩkahĩkwo akonaga reke athiĩ na nduthi tondũ nduthi nĩ kũmũhĩkahĩka gũthianga na harĩa arathiĩ, na ningĩ hewe ũroraga mũhuko, rĩngĩ uma na gĩbaũ kĩa nduthi ndoma na 50 ya andũ, uma na gĩbaũ kĩa mũithikiri ndoma na 50 ya nduthi. Andũ maugaga tũkua mbia cia mabati, na niĩ ndĩmeraga tũtikua mbia cia mabati tondũ mĩhuko itũ ti hardware, tũkuaga mbeca iria nguaga ti mbeca ya mabati, nguaga mbia ta iria mũndũ wa nduthi akuaga, na tũtirĩhagia atĩ tondũ hawerwo haha nĩ kĩbaũ, tũrĩhagia kũringana na twathogorana nawe tũiguana. Njeci ya nduthi gũkũ yotanagĩra mwaki ũmwe na matereba a mĩithikiri, mũhano mwega kũrĩa matũraga na ngucanio cia o mũthenya rĩrĩa kwagĩa na ũthiũ mwerũ wĩra-inĩ. Atwarithia a nduthi makiuga na gũtuĩka rĩmwe nĩ kũritũhaga, matiagagia kĩndũ mangĩinũkia mũciĩ. He andũ harakinyĩte ũkona andũ nĩ mambĩrĩria gũtũthutũkania makiugaga atĩ kũringana na distance ya bodaboda mũndũ enayo rĩ, ndĩramiti kũringana na ikĩro iria ciagĩrĩire, no magacoka magathiĩ ũgakora mũndũ ũngĩ waku arakuĩra kĩrĩa korona ndĩragwatarania ũguo andũ mareciria. Andũ hau hatirarĩ hega tondũ nona tarĩu gũkũ kĩharo gĩkĩ ĩmwe tũrokaga nginya na mũbira tondũ gũtirĩ ngari, ũkona mũtira na ndũikara nyũmba ũguo tondũ waikara nyũmba no mũrĩhĩtania na mũtumia, ũguo kaba ũke gũkũ taũni kĩrĩa wona kĩnini ũkaiganĩra. Kĩambĩrĩria gĩa kũingĩra mĩithikiri taũni-inĩ ya Thika kĩarĩ nditi na nĩ gĩatũngire mũng'ethanĩro mũnene nĩ atwarithia a nduthi no gũgĩcoka kwagĩra, ĩndĩ harĩa hatarĩ haingĩrana nĩ gũtambũrwo kwa atwarithia a bodaboda mũthemba ũyũ. Twendwo o ta andũ arĩa angĩ, tondũ korwo nĩ matatũ ngoragwo nayo niĩ ndũngĩkanyona na baiki, ndĩragĩka atĩ ndĩra matatũ yakwa, ũguo o mũndũ nĩwe oĩ harĩa arĩmagĩra, no gĩtio tu mũndũ wa ngari akamenya mũndũ wa baiki tũrĩ othe tũngĩnyitana tũtingĩiganĩra gwake ona hani, tũrĩ ingĩ mũno. Nduthi ĩgĩkua athii erĩ, mũithikiri ũkuaga mũthii ũmwe, na hihi gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi gĩa kwendeka nĩ atumia Thika. Especially atumia nao nĩ tondũ wa kũrĩa mathiaga mongereirio ũritũ, atiga gũkuo nĩ maithikiri nĩ kuongerera ũritũ, no ti kuga maithikiri nĩ njũru, tondũ customer ciakwa tarĩu nĩ njũĩ ndĩ na customer hakuhĩ ta 10
iria ndambanĩrĩirie nacio, na thaa ici no customer ciakwa ndari ona bata wa nduthi ona bata wa muithikiri, then maithikiri ni cheap. Wadi moja na kujipaidha kigangster, life kigeugeu, juwe na tamaa wote mikia ndani. Who is the star? Full hope, just one in a million, unexpected, survive na wing moja, just like a lion. Atwarithia a nduthi na mĩithikiri ũiguano-inĩ ũmwe maroria gũtambũrwo kwa aruna wa mĩithikiri gwate nduthi gĩakĩrwo thitĩnji ona mĩithikiri rũmbũiyo. Kĩguo customer ya baiki nĩ ya baiki, ya nduthi nĩ ya nduthi, ya tukutuku nĩ ya tukutuku, na wagũkuĩrwo na kĩanda akuagĩrwo na kĩanda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.